Ngatho mũno makĩria mwena ũcio wa studio, ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrung'a ũhoro ũyũ wĩgiĩ ũrĩmi na thirikari cia matũũra. Ndĩ mwena wa Karega, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ndĩrenda kũnyitanĩra na amwe a arĩmi arĩa makoretwo rungu rwa mũbango wa thirikari ya kaunti ya Murang'a, rungu rwa Gavana Irũngũ Kang'ata. Na ngwanjĩrĩria na hawa haha, nĩ ũkũnjĩrwa thirikari ya kaunti nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wa gũteithĩrĩria mũkulima nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩhota kũgũrĩra ng'ombe irio, kũhota gũkorwo akĩongerera iria na kũhota gũkorwo we mwenyewe akĩrũgamĩrĩra, tondũ Inua Mkulima ĩna maũndũ maingĩ, ĩna nginya ũteithio wa NHIF na ĩna moteithio mangĩ maingĩ. Ona ũngĩthiĩ nduka-inĩ no ũgũre mũcere na no ũgũre kĩndũ kĩngĩ tiga to kĩrĩa kĩna ng'ombe gĩa ũteithio waku wa o mũthenya. Ũguo Inua Mkulima nĩ ĩtũteithĩtie na no twende yongererwo. Tũhetwo na mweri, harĩ mweri ũmwe tũraheo ciringi 800. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Njĩtĩkĩria ndĩkĩrĩrie na mũrĩmi ũngĩ ũgũkuhĩrĩria haha. Nawe nĩ ũkũnjĩra ũrũgamĩrĩire mwena ũrĩkũ, wanjĩtie na marĩtwa maku na ũhoro wa thirikari cia matũũra na ũrĩmi. Ha marĩtwa makwa nĩ Simon Kamau wa Gacerũ. Mũbango-inĩ ũyũ wa thirikari ya Murang'a ĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ Irũngũ wa Kang'ata, niĩ ndĩ mwena-inĩ wa biacara ta merchant, andũ arĩa maraheirwo wĩra wa gũteithania na thirikari nĩgetha mahote gũkorwo magĩkinyĩra arĩmi arĩa marabenefitire na kandi ĩyo ya Inua Mkulima, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmahe irio cia ng'ombe, na amwe magakorwo makĩbenefit ona irio cia kũrĩa iria cira-supportetwo nĩ kandi ĩyo ya Inua Mkulima. Mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa aroka nduka-inĩ yakwa, ndamũhe oka na gakandi, kĩndũ kĩa mbere ndĩroya gakandi kau, ngamba ngamũ-verifyĩra kana gakandi kau nĩ kega, na kũmũ-verifyĩra nĩ kũrora document ciake kana nĩ njega, namba yake ya thimũ na namba ya gĩbandĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo kandi-inĩ ĩyo. Ndarĩkia ũguo, twarĩkia kuona maũndũ mau nĩ mega, mũrĩmi tũkamũria kĩrĩa ekwendaga nduka-inĩ, akorwo indo icio ndĩnacio ngamũthondekera, tũkoya kandi tũka redeem, na to nginya mũrĩmi a redeem mbeca ciothe. No angĩkorwo mũthenya ũmũthĩ ekwendaga dairy meal kiro 10, kiro 10 nĩ ciringi 450, tũkaruta o icio ciraringana na kĩrĩa mũrĩmi ekwendaga. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũbango ũyũ nĩ tũrona no ũrathiĩ wega, tondũ mbeca ciakwa ndekĩrĩrwo akaunti-inĩ kuma kwĩ mũrĩmi cirathiĩ thĩinĩ wa system ĩrĩa ĩthondeketwo, ĩgathiĩ thĩinĩ wa bengi ya Mika, ĩgathiĩ thĩinĩ wa bengi ya Cooperative, na Cooperative ĩgatũmĩra Amika arĩa arĩo maratũĩkĩrĩra mbeca akaunti-inĩ citũ within 2 hours, magakorwo nĩ mara update o wendia mbeca ciaku, thutha wa mathaa 2 nĩ ũrakorwo ũgĩciamũkĩra. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Nĩ wakĩiguĩra kuma kũrĩ arĩmi gũkũ mwena wa Karega, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, tabarĩra-inĩ ya Uge Waku, Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Joseph Wachira.